Tugathie na mbere rwa uria itoi uria jagiri koretwo ikiheo passport uria jagiri koretwo ikiheo ibande cia gutuika Kenya. Maundu maya ni makoretwo magithie na mbere na gukoneka ni maundu maratwithagio na mbere na thiri nene muno. Gatheti ino iratariria ndeto ino yothe ni irekete uthuthuria wayo rugana rwa page 1 passports for crooks gukoneka uria andu aria makoretwo magika maundu maya magigina aria maroithetie bara kuria bururi-ini wa Sudan aria makoragwo mari atongoria gikundi gitagwo RSF mokire guku bururi-ini magicoka gutuika ati ni maheo ibande ni maheo passports. Riu ni kuga jagirisi njuru muno ciorotetwo na igokerirwo na igekerirwo mikana thiini wa thi. Riu ni ya Kenya tondu hindi mundu aheo passport ya bururi wa Kenya ni kuga he is a Kenyan. Ni kuga jagiriria njuru muno kuria Sudan ni ciokire igikugerio wara ikiheo ibande. Riu ni andu mena unduire wa bururi wa Kenya. Niguka nigutaria ndeto yothe tole rataririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation nayo ni ratariria activists at the siege. Na gatheti no rega wana harakati ni makoretwo mehiteirio bururi wa Kenya ni monetio ruo. Amwe ni manyititwo migwate, angi ni mohetwo. Aria manyitwo migwate ni moigaga monyamarania maria matungitio. Maundu maya mothe ni makoretwo magikora kana magatungio wana harakati aroiria ihoto cia mundu wa bururi wa Kenya. Mundu ta Bob Njagi ni kerete ruo-ini ta ruru rwa kunyitwo na agacoka akahingirwo akahithwo mweri mugima. No thina ni ati ona aria moimite nja wa bururi wa Kenya ta kuma Tanzania na bururi wa Uganda, aya othe no makoretwo magitungio ruo. Ona amwe ni makoretwo makinyitwo migwate na magacokio mabururi-ini mao. Kizza Besigye anyitĩirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya agĩcokio kũrĩa Uganda kũrĩa acokire kũneanwo kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmũnyamaria. Maũndũ maya ma kiundu kironeka ni kiundu kibangitwo tondu na warora Uganda na Tanzania maundu maya no makoretwo magithie na mbere ko gwikire kiundu kibangitwo ni thirikari cia mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ na mararikĩrio ni gatheti ĩyo ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily gatheti no rega miss priorities as 2027 vote hunt goes into high gear. Githurano gitigarĩtie thikũ 530 peke yake. Kampeni kire iguru ni urona ateti yothe kuma mũng'ethanĩro na muno mwena wa thirikari yothe ni macokete ngari iguru nigetha moke gwika kampeni. Thina ni ati Akenya thaa ici uguo marererwo ciĩranĩro njerũ o hĩndĩ ĩrĩa ciĩranĩro iria merĩirwo mwaka wa 2022 itirĩ ciahingio ona imwe nĩ ironekana itikahinga. Mari maheni moimeru ta ngwaci. Andu ni merirwo maundu maingi, makirwo ni magatonga, makirwo maundu magaikorwo me mahuthu, makirwo ngarama ya muturire ni igacoka thi. Andu meragwo maundu maya makagwa ni undu wa gukena makihuraga ruhi. Maundu macio mothe mari kuvangwo mari maheni. No riu ni ihinda ricokete ria maheni mangi meru. Ciĩranĩro cia mbere itihingĩtio ora itingĩhingĩka. No riu ngari iguru ni gucoketwo ni undu wa kampeni cia 2027 ni kimera kia maheni mangi meru. Ndiũ andu mekuhenio maheni marĩkũ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe tondu no mũhaka mambere makĩhumbĩrwo nĩ mangi meru. Macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Riu ndeto nĩ ciumbũkĩte cia ũrĩa itoi na arũithia mbara mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie ũrĩa makoretwo magĩũka gũkũ bũrũri na makaheo ibande cia gũcoka gũtuĩka a Kenya. Mũno haha tũraria ũhoro wa ibande cia passports na gatheti nĩ ĩratarĩria ũrĩa passport ikoretwo ikĩheo itoi na ũthuthuria mũnene ũkahithũrania atĩ itoi nĩ ihetwo passports irũgĩtio mĩtaratara ya kawaida. Koguo matikoretwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya kawaida. Noguo nĩ kuga andũ aya rĩu nĩ makĩhetwo ũndũire wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kuga magĩthiĩ kũndũ megũthiĩ ta andũ makĩrĩ na ũndũire wa bũrũri wa Kenya. Aya othe mahetwo passports nĩ andũ makuruhanĩtio na njagiri ciĩtagwo RSF. Ici nĩ njagiri ciĩkĩte magigi maũru mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Maya mothe nĩ maũndũ mekĩtwo othu kwĩna rũtha rwa abithaa nene mũno thirikari-inĩ. Maũndũ maya matingĩkwo abithaa nene a gĩthirikari matoĩ. Reke ngũtarĩrie ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ndeto rĩu nĩ ciumĩrĩte ciũrĩa abithaa aganu a rũhonge rwa immigration maheire gĩtoi kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩethanwo nakĩo gĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo Musa no wĩtagwo Hemedi na mũrũ wa nyina mũnini nake wĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo maheirwo passport cia bũrũri wa Kenya. Ndeto icio nĩ irahithũranio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Aya matiheirwo passports marĩ oiki, kũratuĩka no macokire gũka na aru nao itoi iria ingĩ makoragwo methirĩtwo nacio onacio no ciheirwo passport magĩcoka oho makĩheithia famĩlĩ ciao ciothe ibande cia gũcoka gũtuĩka
tuika ati ni andu a bururi wa Kenya maundu maya mothe afitha immigration kura tuika matiekire menyiki maya ni maundu mekikite tondu aya ni mahetwo ruthara wa gwika ni undu wa gwikorwo ati aria me thirikari ni afitha ngathi cia iguru afitha mena hinya muno thirikari ni metikiritie afitha immigration makorwo magika maundu maya koguo maundu maya mekikite kwina rutha rwa andu anene muno thirikari ni ndeto itikinyite hau ito ingikora tuika muno na ibangitwo ona cio rigikorwo ikiheo passport koguo aya amwe ni mahetwo passport na uhoro ucio gacoka gutuika ni urikite no ndeto itikinyite hau ona angikora tuika me mutaratara-ini wa gwikorwo makiheo ibandi na passport cia bururi wa Kenya ndeto eno kora tuika ni ahithitwo muno na nigethe hithike biu ito ici imwe kora tuika cia yuritie passports ikihuthira maritwa ma ciana uguo kiundu giki giothe gikaiyurio ritwa ria mwana miaka igekirwo ya mwana no mbica igacoka ikarihe thina tondu haria thutha-ini turacoka gukora mundu mugima wina nderu gukamenyeka maya mothe mari maundu ma kuhithwo na makahithanio na maritwa ma ciana ino yothe ni ndeto yekirwo ni thirikari ya Kenya na uthuthuria no onanitie uria mubango uyu murikiru wabangitwo nigetha ito iria cithinjite andu na igeka maundu ma onyamu bururi-ini wa Sudan ito iria cietagwo cia RSF icoke gutuika ni ciaheo passport cia gwikorwo mari a Kenya gutire mutaratara warumirirwo maundu maya mothe mekirwo gutarira mutaratara maundu maya mothe mekagwo na thiri nene muno maya ni maundu makuruhanitie nginya afitha nene muno thiini wa honge cia ugitiri maundu maya matingikwo gutari na unyitaniri wa afitha nene honge ni cia ugitiri na aria makire na uge thirikari-ini aya amwe mahetwo passports kuratuika ni macangiri morotitwo thiini wa thii yothe ni undu wa waganu munene wa uhotomia wihoto cia umundu na maya ni maundu makoretwo magithie na mbere na maundu magekika makagegia thii yothe hindi ino bururi wa Sudan ukoretwo wina ngucanio na hindi ino bururi wa Sudan ukoretwo na bara ni kuroneka nigetha andu aya mahote kwihithania na kuhitha wikinayo uyu wao riu ni kubangitwo mibango ino yothe nigetha maheo ibandi maheo passports cia bururi wa Kenya na ngathiti ino ni ikite uthuthuria wayo morikiru na ikahota kuona maratathi mamwe maria macokire gutuika ni mekuhuthika kuheithia njagiri makiria ma 20 cia Sudan passport ciao na ndeto eno na no ko ni makiria moguo tondu no igwa aya macokire kurihe athiriti yao ona ange magicoka kuoya kamweke gaka guka kuheithia family ciao passport cia bururi wa Kenya ngathiti ino ni ronete form iria ciuritio na igacoka ikona signatures iria ciacokete gukorwo ati ni ciahuthika no mugaro no ri andu makoragwo magika andu aria manenda passports ukienda kuoya passport wiragwo no nginya ukorwo gitwara we mwenyewe wabici-ini cia immigration nigetha uhurwo bica ucoke woyo irore koguo kuratuika kiundu giki gitiahuthirirwo mugaro wa maundu maya mothe imundu ici cia kuheo passport gutire kundu ona kumwe mathire kuria kwa immigration no bica matumire na magicoka matuma bica magituma signatures nigetha maratathi mao mathondekwo matumite signatures yao iria scanned kuria aria mamathondekagira passport thiini wa ruhonge rwa immigration na oya othe kuratuika merwo mekire namba ya thimu mekirite namba imwe tu andu othe ogakora mekirite namba imwe na namba iria mekirite ni namba ya kambuni ya Safaricom no muthenya wa ira ndeto ici ni iracabithitio ni ngathiti na ndeto ni iratariirie uria njagiri ici ikoretwo ikiheo ibandi na ikaheo passport cia bururi wa Kenya na riu thutha wa ndeto gucabithio ngathiti-ini muthenya wa ira ndumiriri njeru ni iroiga ati hau ni rio passport ya mundu uyu witagwo Dagalo uyu mutongoria wa ito ici RSF passport yake ni iracokire guthario database-ini ya kuria kwa immigration ungithie umiethe tha icio gundungimiona maundu macio mothe ni maracokire kweherio o hindi ndeto ino iracokire gucabithio ni ngathiti no ngathiti ino roiga igithie na mbere na gwika uthuthuria wayo he form mwetu ironeka neno ni form ya mwana wa heirwo passport na gukerwo uyu ni mwana wa mundu uyu ndagweta mutongoria wa RSF witagwo Dagaro eno noyo form tu ironeka hihi onayo ni gugicoka gutuika ni kuhithwo no kwa hinda riri form ino ni irahotire kuoneka ni ngathiti ino no githikiririe Dagaro uyu namba yake ya thimu kana form ino ya kuheo passport erwo andike namba ya thimu andikite namba ya 0722000000 na namba ino igacoka noyo ironeka form ino ya kuyuriria ciana ici ciake nigetha icoke gutuika ni kuheo passport ino namba igacoka gutuika riu ni kiundu gia kuhithania maundu maya mothe tondu ino ni namba ya Safaricom ino ni official number ya kambuni ya utungata wa thimu na namba ya 0722000000 ni namba official ya kambuni ya Safaricom guoka ni kuria ikaraga Dagaro form ine raiyuritie ati ikaraga kuria Dubai application ingi ngathiti ino yonete ni iroiga ati umwe mwethi wa passport ati ni mwana wa ciaritwo Juni 6 mwaka wa 2020 uguo ni kuga ati mwana uyu wethagirwo passport ni mwana wa miaka 6 no wacoka waikuruka wathie bica-ini urakora githuri kiyuritie nderu uthio bica ikarorwo wega na bica igacoka ikoneka ni ya mundu uretwo Mohamed El Mokta El Nuharun El Dawi uyu ni mundu mu Sudan waciarirwo mwaka wa 1978 na aciarirwo kundu gwetagwo El Ganana
no ari na passport ya bũrũri wa Sudan no passport ino yake ya Sudan ĩgacoka ĩkoneka nĩ expired. Mũndũ wa thĩinĩ mũno gũkũ kwa immigration no ndangĩenda kũgwetwo maũndũ ta maya ti marĩa mũndũ aheanaga na akahithũria agacoka akagwetwo, koguo mũndũ ndaragwetwo. Nĩ aroiga atĩ kwahũthĩrirwo details cia ciana nĩgetha ndeto ĩno yothe ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũhĩtũka raithi, gũtarĩ na maitho maingĩ ma ũthuthuria kana maitho manahota gũcũthĩrĩria. Koguo maya nĩ maũndũ mekagwo nĩgetha ona ũngĩkorwo nĩ ũreka ũthuthuria woka warora haha igũrũ ũkona maũndũ maya mothe nĩ megiĩ passport cia kũheo ciana. Details ici ciothe ciacokire gũcenjio harĩa mũthia-inĩ, passport ĩgĩũka gũcabithio. Ũguo mũtaratara-inĩ ũyũ wothe wa passport gũkoneka passport ĩraheo mwana no harĩa mũthia biũ harĩa passport ĩroka gũcabithĩrio, rĩu nĩho maũndũ maroka magacenjerio, gũgekĩrwo maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo me maũndũ ma mĩaka na maũndũ marĩa mangĩ magacenjerio harĩa mũthia-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtaratara wothe ũcokire gũtuĩka atĩ nĩ wahĩtũka. Maya ti maũndũ mangĩekirwo gũtarĩ na rũtha rwa andũ arĩa makoragwo mena ũgĩ mũno thirikari-inĩ. Koguo maya nĩ maũndũ mekĩtwo kwĩna rũtha rwa andũ arĩa mena ũnene wothe wa gĩthirikari. Ndũmĩrĩri ingĩ nĩ ironania atĩ waganu ũyũ wothe wambĩrĩirie kũrutwo President William Ruto aingĩra wathani-inĩ, ona ndaninĩte mwaka ũmwe maũndũ maya makĩambĩrĩria, tondũ maũndũ maya mambĩrĩirie mweri wa gatatũ mweri 25 mwaka wa 2023. No thĩna nĩ atĩ maũndũ maya nĩ maroneka no marathiĩ na mbere, ti maũndũ mathirĩte, maũndũ mamwe no marathiĩ na mbere kũratuĩka ona thaa ici ũguo kũrĩ andũ aingĩ mekĩtie application cia passport na maũndũ maya no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũtindĩkwo. Nĩ kũroneka passport ici twoiga cia itoi ici twakorwo twagweta atĩ passport 14 ciarutĩtwo mũthenya wa Valentine's Day mwaka wa 2025. hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire kũrutwo passport icio ndagweta 14. Itoi ici rĩu no ihote gũkorwo ikĩhithania hihi ona no ikorwo igĩtuma thabarĩ nĩgetha ithiĩ mabũrũri mangĩ ciĩhithanĩtie na gwĩtua ta Kenya. Na gaka nĩ kaũndũ ga gũcoka gũtuĩka nĩ gekũhũtha, tondũ aya nĩ mekĩrĩirwo mĩkana matingĩthiĩ na passport ciao cia bũrũri wa Sudan. Koguo gaka nĩ kaũndũ ka kwĩhithania nĩgetha mahote gũkorwo no moimeja mathiĩte na passport ya bũrũri wa Kenya. Thengia wa ito icio ndagweta cia kũrĩa bũrũri wa Sudan. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria wayo nĩ yonete atĩ ona mũhũri wa biacara wĩkĩragĩrwo ciũria nyingĩ mũno kuma bũrũri wa Zimbabwe. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Wicknell Chivayo, onake atĩ nĩ passport yake ĩrorete kuma maũndũ mothe nĩ marĩkĩte no passport etereire. Ũngĩ nĩ abithaa mũnene wa ito ici RSF wĩtagwo Abdelrahman Daglo Musa, onake kũratuĩka nĩ passport yake etereire, kana ona passport yake nĩ yumĩte na gwacũthĩrĩrio onake ekĩrĩte namba ĩno ngũgwetete ya kambuni ya thimũ ya Safaricom, namba ya 0722000000. onake ĩyo nĩyo namba ekĩrĩte. Itoi nyingĩ kũroneka igĩheana namba ya thimũ maheanĩte namba ĩno ya kambuni ya Safaricom. Rĩu thutha wa gũthuthuria mũno, ngathĩti ĩno na nĩ menyete atĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Dagalo, ũyũ mũtongoria wa RSF nĩ acokire kũhũthĩra passport ĩno yake ya bũrũri wa Kenya gũthiĩ kũrĩa Amerika. Na ĩno nĩ thabarĩ atumĩte mweri-inĩ wa Oktoba mwaka mũthiru, na o rĩngĩ ndũmĩrĩri ici ciothe cia thabarĩ iria anathiĩ akĩhũthĩra passport ya Kenya kũratuĩka ndũmĩrĩri ici ciothe nĩ itharĩtio thĩinĩ wa website ya kũrĩa kwa immigration. President William Ruto mwaka mũthiru nĩ okĩrĩirwo mũno nĩ kũnyita ũgeni itoi cia RSF, amanyitĩte ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ũndũ ũyũ nĩ wacokire gũtũma nginyagia bũrũri wa Sudan wĩna marakara wĩte barothi wao makĩmwĩra ainũke, na Sudan ĩgĩcoka gũtigithia ũgũri wa macani ma bũrũri wa Kenya. Maya nĩ maũndũ macũngĩrĩirie hathara ya mabilioni ma mbeca, thinĩkĩrĩrio na president wa Kenya gũkĩrĩrwo nĩ kũrehe itoi cia RSF gũkũ bũrũri-inĩ. To gũkũ bũrũri-inĩ, ĩno nĩ thinĩkĩrĩrio yacokire nginya kuma nja wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ aya mekĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩno no gwatuĩkĩte atĩ President William Ruto nĩ mũthiriti wa kĩbiacara wa mũndũ ũcio ndagweta, no maya nĩ maũndũ magwetetwo nginya arĩa me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. No thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ oigaga atĩ andũ aya mokĩte nĩgetha mĩhang'o ya thayũ ĩthiĩ na mbere na gwethwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. No angĩkorwo nĩ thũgũrĩ ĩrĩa yagwetagwo kwagwetagwo thũgũrĩ ya thahabu. Thĩna wa thahabu ĩno nĩ atĩ ĩno nĩyo thahabu ĩrĩa ĩheithagia ito ici cia RSF mbeca, na mbeca ici nĩcio icokaga kũhũthĩka na maũndũ marĩa mangĩ makoretwo makĩrwo ta maũndũ megiĩ ũgũri wa matharaita. RSF makoretwo bara bũrũri-inĩ wa Sudan kuma o mwaka wa 2023. Bũrũri ta wa Amerika nĩ wĩkĩrĩire ito ici imwe mĩkana makerwo matibatiĩ gũkorwo magĩkinyithia magũrũ mao kũrĩa Amerika nĩ ũndũ wa mawaganu mao. Ngeretha no ĩmekĩrĩire mĩkana nĩ ũndũ wa ũragani wa kĩmũmũ ĩrĩa ĩtagwo mass killing. Koguo aya amwe nĩ mekĩrĩirwo mĩkana ya thabarĩ mabũrũri ta Amerika na Ngeretha nĩ ũndũ wa maũndũ ma kũraga andũ na kũraga andũ maninĩte marutĩtie na hamwe. Ito ici cia RSF
ne ciĩragwo atĩ ciana ingĩra icagi-inĩ makanina andũ othe gĩcagi kĩgima makanina nginya ciana cia ngenge. Thirikari ya Amerika nĩ yugĩte ũrĩa itoi ici ciaingĩraga icagi-inĩ kũndũ ta kũrĩa Darfur na maingĩra gũkũ gwacoka gũtuĩka mathĩnjaga andũ othe ũmwe kwa ĩmwe mũno andũ kũratuĩka matarĩ a kĩhumo kĩao Arabu kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan, andũ arĩa metagwo a Sudan arĩa airũ aya kũratuĩka nĩo mehĩtagĩrwo na nĩo mathĩnjagwo. Na Amerika ona nĩ ĩgwetete kĩũndũ gĩkĩ ĩkoiga maya nĩ maũndũ ma ũragani wa mũito kana kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa genocide. Ũthuthuria makĩria nĩ wonanĩtie njangiri ici ũrĩa ciacokanagĩrĩria andũ matarĩ na matharaita kũrĩa Darfur nginya ciana magacoka magaciũraga ciothe tarĩ kĩndũ gĩgũtemangwo magaciũraga gũcimemenda ta ngũngũni. Waganu ũyũ wa kũraga andũ itũra igima no wacokire gwĩkĩrwo kũndũ kũngĩ gwĩtagwo El Fasher, na kũmwe njangiri ici kũratuĩka nĩ cieragwo nĩ ciahũthagĩra icagi kana ikahithũkĩra gĩcagi kĩgima igakomia ciana nyinyi na igakomia tumia na tũirĩtu tũnini magacoka makamanyita kĩa hinya gĩcangio. Maya nĩ maũndũ mekĩte. Ici nĩcio njangiri iria ngathĩti ĩno ya The Standard iroiga atĩ nĩ ciũkĩte na ikaheo passports cia bũrũri wa Kenya, koguo magagĩcoka gũtuĩka nĩ andũ mena ũndũire wa bũrũri wa Kenya. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu mũndũ ũrĩa ũratuĩka atĩ nĩwe wendetie Akenya aingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Russia. Akenya nĩ makoretwo magĩtwarwo bũrũri-inĩ wa Russia kũrĩa mathiĩte magaikio mbara-inĩ ndũrũ gatagatĩ ka Russia na Ukraine. Mũndũ ũyũ etagwo Festus Daraso Mwamba nĩ akinyĩtio igoti-inĩ nĩgetha akorwo agĩcokia thitango. No haha igoti-inĩ kũratuĩka arathiĩ igoti-inĩ rĩa Kahawa arathiĩte kũrũgama mbaũ-inĩ nĩgetha acokie thitango atĩ nĩ atwarĩte andũ matanyihire 25 bũrũri-inĩ wa Russia, na harĩa acio ndagweta 25 nĩ kũratuĩka andũ atatũ nĩ macokete mũciĩ na macokete mena nguraro. No riboti nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mũndũ ũyũ no korwo atwarĩte andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa Russia, andũ aingĩ ona hihi andũ ta 1,000. No mũndũ ũmwe kũratuĩka kana ũndũ ũmwe ũrĩa yumĩririe mũthenya wa ira nĩ atĩ mũndũ ũyũ agĩkinywo igoti-inĩ we mwene nĩ kũracokire kũmenyeka nĩ arĩtie na athuthuria a ndeto ĩno mbere na nĩ tawe weneanire kũrĩ borithi. No mĩario ĩrĩa marĩtie na athuthuria maũndũ maya mothe ndĩnahota gũtemanio igoti-inĩ tondũ wakiri wa mũndũ ũyũ ndagweta wĩtagwo Omwamba nĩ aracokire kũrega mĩario ĩno ĩkorwo ĩgĩtemanio igoti-inĩ. No haha ũyũ Omwamba aroiga atĩ neanire kũrĩ borithi a bũrũri wa Kenya tondũ Russians kana macinarĩ arĩa makorwo makĩruta wĩra wa kũragana moimĩte bũrũri-inĩ wa Russia, atĩ aroiga aya nĩ makoretwo makĩmwetha, nĩ makoretwo makĩmũhanyũkia na atĩ marenda kũmũrĩkĩria, no korwo marakĩenda kũmũrĩkĩria nĩgetha maũndũ maya mothe matigacoke gũtuĩka nĩ mekumbũka. Koguo mũndũ nĩ aroiga ũgwati-inĩ wa kũragwo nĩ ametagwo Russians. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Mwamba kũratuĩka neanire kũrĩ borithi kũrĩa mwena wa Moyale, koguo etwarire Moyale police station nĩ ũndũ wa kũmenya Russians nĩ maramwetha mamũrĩkĩrie, na maya nĩ maũndũ mekĩkire ũtukũ wa iyo neneana kũrĩ borithi kũrĩa mwena wa Moyale, no gwacokire kũneanwo nginya kwa DCI, agĩcoka nginya kũrehwo kwa DCI headquarters ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Kiambu Road. Ũyũ Omwamba eragwo nĩwe mwene kambuni ĩtagwo Global Phase Human Resources, nĩyo ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mwaganu wa gũtwara Kenya na rĩrĩa macokete magathiĩ magaikio mbara-inĩ. Prosecutor aroiga mũndũ ũyũ ahingĩrwo tondũ aragani a Russia nĩ maramwetha, na prosecutor no aroigaga mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩhingĩrwo tondũ ona mũciĩ kũrĩa aikaraga haca gũtiũĩkaine na maũndũ macio. Me ngathĩti-inĩ ngĩũka nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthũrima marĩa mangĩ me ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndatithia nĩgetha ngwĩra angĩkorwo wenda gũthomera ũndagĩtarĩ ũthiĩ kũrĩa Jordan College of Technology nĩ ũgũthomera kothi marketable. Ici nĩ kothi gũgũteithĩrĩria kuona wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri wa Kenya. Thukuru wa Medical and Health Sciences nĩ ũgũthomera kothi ta Certified Nursing Assistant CNA nĩyo ĩtagwo Caregiver, ũthomere Mortuary Science, Perioperative Theatre Technology, no ũthomere maũndũ ma Orthopedic na Trauma Medicine, Dental Surgery Assistant, Biomedical Engineering, Science Lab Tech, Medical Catering, Nutrition na Dietetics, Health Care Support Services, Community Health na kothi ingĩ nyingĩ. Naya nĩ mahĩtũkĩtio na makaiyũkio nĩ rũhonge rwĩtagwo Kenya Health Professions Oversight Authority, na nĩ manyitanĩire na thibitarĩ iria itongoretie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa clinical rotations, maũndũ ma attachment ona hihi mawĩra, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ guaranteed atĩ nĩ megũgũteithĩrĩria kuona maũndũ ma attachment. No mahũrĩre thimũ namba nĩ 0723 111 999. Nĩ ũretha wĩra nja ya bũrũri? Relax, Majira mena mawĩra Qatar, Saudi Arabia na kũngĩ kũingĩ. Ndeto njega nĩ atĩ maragũteithia ku-apply wĩra na kũgĩa na visa. Kũmenya maingĩ megiĩ Majira, ikara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme, Kayũka mũingĩ. Modern Furniture Pacific Limited ĩno nĩ kambuni yoĩkaine mũno na kambuni ĩna ũmenyo mũnene. Gũkũ nĩ wendia wa furniture ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũkũ nĩ wendagĩrio mĩthemba yothe ya sofa sets, marĩri, coffee tables, dining tables na furniture mĩthemba yothe ya nyũmba kana wabici. Na rĩu ndeto njega ĩrĩ haha. Rĩu Modern Furniture Pacific
nĩ makũreheire department ya Pacific Mattresses. Gũkũ nĩ makũreheire mĩthemba tofauti ya high quality mattresses ta orthopedic and posturepedic mattresses, spring mattresses o ũndũ ũmwe na New Bell mattresses. Na oho magakwenderia duvet, hena duvet covers, bedsheets na pillows na bei njega. Ũka showroom witũ Kibo Thika Superhighway thutha wa Nibs College kana Skuta Nyeri Karatina Highway kana ũtũhũrĩre thimũ 0748-486-829. Kameme kayokamoigi tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard thaa icogwo thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka mũgwanja inacoka ngathĩti-inĩ no gũkũririkania ndĩrakũririkania wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ĩno itũ ya mwanya tũmĩtaga Soko Faster na gũkũ nĩ ũragũra kĩrĩa ũkwenda na bei ya kwĩyamũrĩra we mwene. Gaka nĩ kaũndũ very simple, kaũndũ raithi mũno, ũrahihinya *577# ũkaingĩra thoko-inĩ. Kũu kwĩna matangi ma maĩ, kwĩna cookers, kwĩna smartphones, kwĩna smart TVs, kwĩna nduthi, kwĩna macini cia gũthambia ngari, kwĩna mbombo cia maĩ. Indo nĩ nyingĩ na indo ici ciothe ũgũcigũra na bei yaku we mwenyewe ya kwĩyamũrĩra ona ũkerwo wagweta bei ya thĩ biũ no sawa. Ũrahihinya *577# na nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ. Gĩcoka ngathĩti-inĩ mũthenya wa ira MPs nĩ maraborokĩte mũno kũrĩa bunge na magathiĩ na mbere na gũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua makoiga atĩ nĩ arĩtie mĩario ĩhana tarĩ ya ũcogeri, mĩario ĩrĩa maroigaga ĩrarorereirio MP wa Nyaribari Chache wĩtagwo Zahia Jada. MPs no marokĩrĩre kamĩtĩ ya NCIC maroigaga kamĩtĩ ĩno nĩ ĩremetwo nĩ wĩra wayo, atĩ kamĩtĩ ĩno ndĩoyaga makinya o mothe hĩndĩ ĩrĩa mĩario ta ĩno mĩũru na ĩtagĩrĩire ĩrario. Ona kũrakinya handũ speaker wa bunge aroiga kamĩtĩ ĩno ya NCIC ona ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbunjwo tondũ no marigwo wĩra wayo nĩ ũrĩkũ angĩkorwo ndĩgwĩka maũndũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maroneka kama tarathiĩ wega. No roigaga atĩ Gachagua abatiĩ gũkorwo agĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya NCIC ona hihi akorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Gachagua mũthenya wa kerĩ mũcemanio-inĩ kũrĩa Keroka Town nĩ orĩtie gĩtũmi kĩa kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũthura mũndũ ũrĩgaga nĩ mũhĩndĩ, na Gachagua no oigĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgitĩra Fred Matiang'i nĩgetha ndakanakinye handũ gũkorwo akĩagĩrwo gĩtĩo, atĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩmũruma na kũmũikĩria ciugo na akoiga andũ aya matibatiĩ gũkorwo makĩheo kanya ga gwĩka maũndũ maya mothe. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard tukirikia na ndeto cia nja wa bũrũri wa Kenya. Rĩu bũrũri wa Iran na America marĩ mĩario-inĩ ya mũthia, nĩ mĩario ya mũthia biũ ya kũgeria kana hihi nĩ megwĩthema mbara. Ĩno nĩ mbara ĩrathiĩ na mbere na kũnunga, nĩ mbara ĩrathiĩ na mbere na gũtũtũngĩria. Mĩario ĩno yao ya mũthenya wa ira ĩrarĩ kũrĩa Geneva bũrũri-inĩ wa Switzerland, na ĩno nĩ mĩario ĩratongorio nĩ bũrũri wa Oman. Trump kiumia gĩthiru nĩ arahete bũrũri wa Iran thikũ 15 makorwo magĩtĩkĩra mĩario ya wĩiguano na makorwo magĩka maũndũ ma kuoneka nĩ matigithia ũthondeki wa matharaita marĩa metagwo ma kĩnuclear, na koiga angĩkorwo nĩ mekũremwo nĩ gwĩkĩra maũndũ mau mothe na gwĩkĩrĩra maũndũ maya mothe ma mĩario, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩkĩka o tiga maũndũ ma mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ ndũrũ mũno. Mĩthabara ya andũ kuma kũrĩa Amerika na Iran kũratuĩka nĩ ĩrakinyĩte mũciĩ kwa bũrũri wa Oman. Iran maroiga matirenda gũthondeka kana ona matirĩ na mũbango wa gũthondeka matharaita ma kĩnuclear, no Amerika ĩroiga nginya missile program bomu cia komboka cia Iran maroiga maũndũ maya mothe matigithio. Mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa Amerika ĩtũmĩte matharaita ma kũguoyohia gĩcigo gĩkĩ kĩa Middle East. Amerika nĩ ĩtũmĩte jeshi na gĩkĩro gĩterega kuonekana meri ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ ya ũkui wa ndege na matharaita ĩtagwo USS Gerald Ford nĩ ĩtũmĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na kũratuĩka Washington ĩna meri makĩria ma 12 iria ironeka ciĩ tayari kwambĩka mbara. Koguo ici nĩ meri cikarĩte atĩ mangĩrwo mambĩrĩrie mbara no kũmĩambĩrĩria orĩo. Meri ya USS Abraham Lincoln onayo kũratuĩka nĩ meri ya hinya mũnene wa kĩjeshi na yakinyire gĩcigo gĩkĩ tene. Ĩno nĩ meri ikarĩte yetereire. Ti kawaida meri ici ciĩtagwo kana meri ici cia gũkua ndege na matharaita maya gũtũmwo iria igĩrĩ gĩcigo-inĩ ta gĩkĩ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania maũndũ maya nĩ maũndũ mangĩcoka gũthũka ndagĩka oro yothe. Mũthenya wa ira Iran me mĩario-inĩ kũratuĩka nĩ mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ matikoretwo na wendi wa gũthondeka matharaita ta maya, na Iran kũratuĩka atĩ nĩ ĩraka bomu ĩngĩhota kũmbũka nginya kũrĩa Amerika thĩinĩ. No Iran ĩroiga atĩ maya nĩ maheni, bomu ciao ona ingĩmbũka mũno no ithire kilomita 2,000. Amerika yaka ũthuthuria wayo makoiga tiguo atĩ Iran ĩna mũbango na mũtaratara wa gũthondeka bomu cingĩkorwo igĩkinya nginya o Amerika. Vice President wa Amerika aroiga matigwĩtĩkĩria bũrũri, aroigire bũrũri wĩna thirikari ngũrũki na atongoria ngũrũki matigwĩtĩkĩria agũrũki makorwo mena matharaita moru ta maya ma kĩnuclear. Nake Trump aroiga Iran ĩna maũndũ merĩ gwĩka, either ĩtĩkĩre mĩario, na mĩario nĩ kuga matigithie gũthondeka matharaita maya, kana angĩkorwo nĩ mekuona mĩario nĩ mĩritũ no magĩcagũre ũhoro wa jeshi gũkorwo ĩkĩmatharĩkĩra. Koguo Trump aramera either nĩ mwĩtĩkĩre mĩario kana tũgĩũke na bomu na ndege citũ tũkĩhũrane o rĩo rĩgĩtorio ngĩ. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ
ya The Standard itanacoka ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Thirikari ya Kiambu inyitani na nyiti itemi a rũhonge rwa ũrĩmi nĩ maharĩrĩirie gĩthomo kĩa arĩmi o mwaka kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩa o mwaka nĩ kũrĩa wa Rũhiũ ATC Farm na nĩ Jumaa mweri 6 mweri-inĩ wa March, na monanio maya magekĩkĩra kana nĩ magoka kuonania ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa wĩna umithio na wĩigĩrĩrĩki. Haha nĩ makarĩrĩria na nĩ magathomithania maũndũ megiĩ ũrĩithia wa ng'ombe na ũramati wa mahiũ, ũrĩithia wa ngũkũ na ũramati wa matumbĩ, ũkũria wa kahũa na matumbĩ, ũrĩmi wa makorobia na ndare cia strawberry, ũrĩmi wa mbembe na mboga, teknoloji cia ũrĩmi na macini cia mĩgũnda na mĩeke na mĩaramano ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa agribusiness. Ũririkane nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa March. Ngathĩti ya Daily Nation. Wanaharakati gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mathiĩte na mbere na gwĩkora haceke, nĩ mathiĩte na mbere na gwĩkora ũgwati-inĩ. Amwe nĩ manyitĩtwo mĩgwate, angĩ makahahamwo ũru mũno, na angĩ magacoka kũgerwo ngero. Mũndũ ta Bob Njagi ũrĩa wanyitĩtwo mĩgwate acokire kũhithwo mweri mũgima. Nicholas Oyo nake nĩ macokire kũnyitwo mĩgwate na ũyũ wĩtagwo Njagi manyitirwo kũrĩa Uganda na magĩcoka kũhingĩrwo thikũ 38. Aya nĩ andũ macokire kũnyamario mũno, ona nĩ andũ mateciragĩrĩrio me muoyo. Ica ikuhĩ mwanaharakati kuma kũrĩa Zimbabwe na kuratuika no wakiri witagwo Brian Kagoro ni arokete Kenya na okete muthenya wa Sunday no akinya kĩarĩo nĩ kĩandege kĩa JKIA. Ũyũ witagwo Kagoro ni acokire gukorwo ni agirio kuingira bũrũri-inĩ wa Kenya, ona ni acokire kuingatithio na agicokorokithio oro kwao. Kagoro ni Africa Director wa Open Society Foundation, mũndũ ũthiũrũrũkĩte Africa mũno akĩaria maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega, maũndũ ma reforms cia mwathanĩre na maũndũ megiĩ ihoto cia o mũndũ. Kenya kuratuika ona ndinatarĩria na ndinoiga gĩtũmi gĩa kũmũingatithia, kuratuika mbere ya kũingatithio arambĩte kũhingĩrwo kĩarĩo kĩandege kĩa JKIA. Kagoro nĩ kumbũkĩte nĩ mũndũ hetwo gĩtĩo thĩinĩ wa Africa nĩ ũndũ wa mwĩto wake wa kuga maũndũ megiĩ ihoto cia o mũndũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthingatwo na njĩra njegega. No kĩrĩa ona gĩtuthũrĩte wagagu nĩ gĩkĩ. Mũthenya oro ũcio Kagoro aingatithagio, mwanaharakati wa Tanzania wĩtagwo Msabaha Hamza nake akorirwo handũ atetwo na akorirwo atetwo atekwĩmenya. Ndeto nĩ ĩrĩgatio Hamza ambĩte kũheo ndawa kana hihi gũgĩthecwo ndawa, agacoka akahũrwo na agacoka agateo kũrĩa mwena wa Kenya. Nĩ toyo Hamza anyitĩtwo mĩgwate akenda kũneanwo bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ ta kaũndũ kau karĩ mũbango, nĩ ta kũrĩa makaremire. Na ti rĩa mbere gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩanekĩka bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka mũthiru Julai 5. Mũrũĩrĩri wa ihoto cia o mũndũ wa bũrũri wa Uganda wĩtagwo Martin Mavejina nĩ anyitirwo na agĩcoka kũingatithio agĩcokio kwa Uganda na nderirwo nĩkĩ kĩratũma ekwo maũndũ maya mothe gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No Kizza Besigye anyitirwo mĩgwate agĩcoka kũrĩanwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Gũkũ nĩ kũndũ athiĩte na mbere na kũnyamario na njĩra nene mũno. Ndeto yothe nĩ ratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Ceceni cia ũikia wa kura ngiri kenda nĩcio igũkorwo ikĩongererwo gĩthurano-inĩ tũthiĩte kĩa mwaka wa 2027. Ũrĩa ceceni ici njerũ cia ũikia wa kura ikũnyaganio, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũrehe debate. No watho ugĩte ceceni ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩria andũ 700. Koguo ceceni ya ũikia wa kura ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩria andũ 700, gũkorwo na ici ingĩ njerũ ngiri kenda. Ciongererwo ceceni ngiri kenda nĩ kuga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 tugakorwo na ceceni 55,393 cia ũikia wa kura, na nĩ kuga ici nĩ ceceni kuongerereka kuma 56,959. Na oho nĩ kuga kamĩtĩ ya IEBC rĩu no mũhaka magĩkorwo makĩgũra macini nyingĩ cia gwĩkithia kura, magakorwo mena macini hakuhĩ 60,000 iria imwe nĩ gũkĩgũra mekũgũra na ngĩrĩkia na marĩa megathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩ gũkoretwo na ciũria ciĩgiĩ mũkawa wa ngoroba, mũkawa mũraihu wakĩtwo kũrigania na thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa mwena wa Naikuru. MPs nĩ mararĩ na ciũria ciĩgiĩ mwako ũyũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno na State House ya kũrĩa Naikuru. Nĩ maroragia mũkawa ũyũ nĩ wao. No thutha wa ciũria icio ciothe kũrio, gavana wa Naikuru wĩtagwo Susan Kĩka na mũthuri ũyũ wĩtagwo Sam Mburu magoka makoiga mũkawa nĩ wao. Mburu na mũthuri ũyũ wa Susan aroigire agĩaka mũkawa ũyũ nĩ aheirwo marũa nĩ county government. Koguo mũndũ ũrĩa wamũheire marũa ma gwaka nĩ mũtumia wake. Ciũria igakinya hau. Ũguo nĩguo kũrĩ. Koria ciũria mũndũ agoka koiga nĩ ndaheirwo marũa. Ndaheirwo marũa nĩ my wife. Anyway, tũkinyia hau macio mothe me ngathĩti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo rwa mũtwe, ruo rwa kũrĩo nĩ mũgongo, kũrĩo nĩ igego, maũndũ maya